Igoti ni itogeru na kwa mushirithania munene Martha Koome maabitha angi a igoti megucemanitie niguo kurekereria riboti ya mwaka ya mūrutīre wa wīra wa rūhonge rūrū. President Ruto na munini wake hamwe na spika wa bunge ya kĩbũrũri Moses Wetangula ni amwe ya atongoria aria megwĩkinyĩtie mushirithania munene akiuga unyitanĩri wa honge ici ithatu ũgũtigĩrĩra ũheani wa motungata makinyanĩru kũrĩ mũingĩ. This calls for all of us to embrace collaborative institutional engagement because indeed we serve one citizen. Now the report is not just a report, it is an account of our accountability to the people of Kenya whom we serve. I have committed to serve as a link between the executive and the judiciary and to assist in ensuring that the two arms of government enjoy the cordial relations as they discharge their respective constitutional mandates. Riboti ĩno ĩtarĩirie mamwe ma maũndũ marĩa rũhonge rũrũ rũkinyanĩirie itĩna-inĩ rĩa mwaka ũmwe hamwe na gũtuithania macira 380 gatagatĩ ka macira 400 marĩa mandĩkithĩtio. Gatagatĩ ka macira maya macira 257 makonainie na ũmaramari rĩrĩ macira 147 makonainie na ngucanio itiganĩte ta ngucanio cia mĩgũnda. Oho macira 678 metereire gũtuithanio rĩrĩ macira 300 matirĩ matuithanio makĩria ya mwaka ũmwe kuma rĩrĩa mandĩkithirio. Mũcirithania munene akiuga ũnyihu wa aruti a wĩra igoti-inĩ hamwe na bajeti nini nĩcio iremithia nene. Ona gũkĩrĩ ũguo rũhonge rũrũ nĩ rũteire mamwe ma maũndũ marĩa rũkinyanĩirie hamwe na kũhingũra magoti 11 ma macira ma wandĩkani, magoti 6 ma gĩkĩro kĩa high court, magoti 11 ma macira manini kũrĩa macira makĩria ma 9,000 matuithanĩtio na wabici 10 cia kwandĩkithia macira ma ikĩro itiganĩte igoti-inĩ itũgĩru, igoti-inĩ inene na igoti rĩa gũcokia macira riko. I applaud the judiciary's overall performance and its consistency in retaining public trust. President Ruto augĩte gũthiĩ na mbere na gũtea wĩyathi wa magoti na gũtigĩrĩra rũhonge rũrũ rũrĩ na kĩgĩna kĩa mwanya na nĩ rwagaĩrwo bajeti ya kũigana. I noted the importance of implementing the judiciary fund to secure the financial autonomy of the judiciary, thus securing its operational independence. None of us, not the president, not I, not those below us, will ever take a telephone and ask you to determine a matter either way or another. That will not happen. And now we have come to a level where even those who don't agree with what you say are respecting what you say. And that is the Kenya we want, and that's the Kenya we must have. President Ruto augĩte wĩyathi wa rũhonge rwa igoti noguo ũngĩkinyanĩria cioneki cia rũhonge rũrũ hamwe na ũthii wa na mbere wa kĩbũrũri. Ongereire atĩ mũbango wa bottom up nĩ ũratũrana kĩoneki kĩa rũhonge rwa igoti gũtigĩrĩra kinyamũ Kenya wa gĩkĩro gĩa thĩ nĩ aheo kĩhoto gĩake. President erĩte rũhonge rũrũ kwaga kũhithĩrĩra arĩa othe matarĩhaga igoti nĩguo mũndũ wothe anyite itemi ũkũria-inĩ wa bũrũri. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.